Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi, Judy Njomo na Seneta Jonathan Mwaura nĩmeikĩtie rĩtana kũrĩ ateti na atongoria a Kenya Kwanza metĩkĩre kũnyitanĩra hamwe matekũrora kĩama nĩguo kũrũĩrĩra Wanjikũ wa kawaida. Tuko na declaration yetu ya kwamba kama watu wa mlima mwanzo, kama wewe ulikuwa pande ya Azimio ama pande ya UDA, wale walidanganywa, wale walidanganyika, sisi tumeona light sasa na tumesema tutashikana. Declaration number 1 ni kusema tutashikana na tutapigania haki yetu. Atongoria aya maugĩte atĩ maũndũ nĩ maritũhĩire mũkenya wa kawaida makĩria nĩ ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yongereire magoti rĩu makĩrũma kĩni na kuga atĩ matigũkira rĩrĩa akenya marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Yamekuwa mangumu, mambo yamekuwa mangumu, hali ya uchumi imedhorota, hali ya maisha iko mbaya. Sasa tunataka kusema hata sisi tuangaliwe. Kama hatutaangaliwa tutasema, tunasema hata sisi hiyo kodi, huo ushuru, hata sisi hatutalipa. Wale hasula wote ambao wako hapa wamekataa katakata kulipa 1.5% housing levy kwa sababu hiyo inakuja kuwanyanyasa. Atongoria aya maihũrĩtwo nĩ marakara nĩ makũmithĩtie mĩario ya mũnini wa president makiuga atĩ o matihetwo kamweke ga kwĩyaria thirikari-inĩ na kuona Gachagua we mwene ndangĩrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩ wika. In government is the one who is telling us that we are shareholders in that government, knowing that he's lying. If he is a shareholder himself, Rigathi Gachagua is a shareholder in government, and whoever else feels he's a shareholder because they have government appointments, that does not represent the rest of us. That is Rigathi Gachagua and his office. It does not represent Mount Kenya. Atongoria ya Jubilee no magathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ arĩ mũtongoria njamba na arutaga wĩra wake na ũigĩrĩrĩki makĩria. Sio kiti ya uchaguzi, sio kiti ya kuteuliwa. You earn it na ile heshima ambayo watu watakuheshimu. You earn it kwa ile mambo ambao umetendea watu wako. You earn it kwa ile respect ambao watu wako watakupea. So we respect President Uhuru Kenyatta as a good leader. Oho no mareganĩte na ndeto atĩ kĩama kĩa Jubilee na Azimio nĩgĩkoretwo na njatũkano makiuga atĩ o marũgamĩte ceni na matirecirio na gwatũkana. These stories you are hearing, they are sponsored stories to say that Azimio is divided. I don't know who is here, who is no. Azimio is together, and we are going to fight this battle together. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.